Ikinya rĩa maabithaa a borithi kũgeria kũrũgamia andũ a nyũmba ya Mũgo Njoroge gũtiga kũmomora rũgiri rwa ndemu ya Karĩmĩnũ rĩtinamũkĩrwo wega. Andũ a bamĩrĩ makĩrũĩra kĩrĩa marauga nĩ kĩhoto gĩa ciringi mirioni 5.4 iria matarĩ marĩhwo nĩ thirikari kwĩ mũgũnda wa Waiũki waki-inĩ ũyũ. Twoka nĩ twathimĩirwo na tũkĩrwo tũneane taitũ na maratathi marĩa mothe marendekana na tũgĩkĩneana. Thutha wa ũhoro nĩ twacokire tũgĩtarĩrwo tũkĩrwo tũkũrĩhwo mbeca ici na ici na tũkĩrwo ihenya ihenya tũthame na tũgĩgĩthama. Twarĩkia gũthama nĩguo mambirie ndirĩ ya mbeca. Rĩu maratũria ningĩ atĩ mũgũnda nĩ mũnini atĩ tũnyihanyihĩrio mbia na indo iria matũrĩhĩte nacio twĩ nacio document twĩ nacio na indo citũ tũgatarĩrwo 5.8 awadi nĩ tũrĩhĩirwo 6. Rĩu maratũria atĩ mũgũnda witũ ningĩ na harĩ makabo magatũra atĩ ningĩ mbeca citũ nĩ nini. Marĩ na marakara aikari aya marokire kũrĩa tabarĩra ĩno ĩrahanĩkĩra na harĩa ĩhutĩirie mũgũnda wao manjĩrĩria kũmomora rũgiri mbere ya maabithaa a borithi makinyĩte kũmahoreria. Rĩu rĩ nĩ nginyĩtwo mũico tondũ ona mũndũ mũhonoku ndagĩtunyagwo indo ciake nĩ kũnewaneagwo akeherera. Rĩu niĩ ndĩrenda neo kĩrĩa gĩ gĩakwa na ciana ciakwa nĩgetha ngaĩre ciana ici ingĩ itige kuona ciatigĩirwo nyina utamahang'agira. Twĩragwo wiki ĩno tuire wiki ĩno twenda gũcoka twambe twake matũrĩa nĩ tũgacoka tũkameherera. Bamĩrĩ ĩno ĩrauga nĩ ĩnogete gwetera mĩaka 3 ĩtarĩ yarĩhwo na kuma mũgũnda wao woywo ĩrauga yamũkĩrire o ciringi 200,000 iria cia kũmateithĩrĩria gũthama. Na niĩ ndakomboreire indo nyũmba ndĩhaga 5,000 o mweri o mweri. Ndaikaraga nyũmba ya gũkũ gwakwa ya rumu 12 na niĩ ũranyona haha thĩna ũrĩa ndĩte na ciana ici ndatigĩirwo nĩ thĩna mũnene mũno. Ihinda rĩa mĩaka 3 ya wetereri rĩmaikĩtio ũritũ-inĩ wa mũtũrĩre o kuma kũhanyũkio kũrĩha mathirĩ ma nyũmba kũrĩa mathire gũkombora na kwaga ũhoti wa kũgũra mũgũnda ũngĩ kwanjĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Tabarĩra ĩno ya ciringi bilioni 24 ĩtanyĩtwo kũnyihĩria thĩna wa maĩ matũra ma Thĩka, Juja, Ruiru na mĩena ĩmwe ya Nairobi na waki wayo ũkoretwo ũgĩtũngana na mĩhĩnga o kuma mwaka wa 2019 kumana na kwĩgucia kwa marĩhi ma mĩgũnda kũrĩa arĩa mĩgũnda yao yegwatĩirwo kũmĩkinyanĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.